Happy birthday to you. Happy birthday to you. Nĩ ndĩramenya nĩ ũreyũria atĩrĩrĩ, ndĩrakũinĩra birthday nĩkĩ? Na ũmũthĩ ti mũthenya waku wa birthday. Ndĩrakũinĩra birthday tondũ nĩ ndĩramenya wanainĩrwo ona kana wĩ hakuhĩ kũinĩrwo. No korwo nĩ harĩ ũndũ happy birthday tũririkanagie nĩ atĩ nĩ gũkũra ũrakũra na mũtũrĩre nĩ ũrahĩtũka. Ũrakũririkania atĩ o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Nĩguo Gĩkũyũ kĩugaga. Ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ ũkuhĩ wa mũtũrĩre na tũrarora ibuku rĩa Ayubu chapter 7 tũkeuria atĩrĩrĩ, nĩ ũrutani ũrĩkũ tũngĩona kuma ibuku rĩa Ayubu chapter ya 7 kuma rwĩga rwa mana. Tũkorwo tũkĩrora ibuku rĩa Ayubu, nĩndĩramenya rĩũĩkaine nĩ ũndũ wa ruo, mĩnyamaro na maithori, no ibuku rĩrĩ rĩ nĩ rĩonanagia ũrĩa Ngai ahonagia, acokagĩrĩria na akarĩhĩria ciana ciake. Nĩ tondũ wa kĩ? Ngai nĩ arĩhĩirie Ayubu kĩndũ na kĩngĩ, na angĩkorwo nĩ arĩhĩirie Ayubu rĩ, tũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ na nganja atĩ mũrĩhĩria wa Ayubu e muoyo, na na ithuĩ maũndũ marĩa tũhĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre no egũtũrĩhĩria. Ũrutani ũmwe tuonaga ibuku rĩa Ayubu 7 nĩ atĩ mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ. Tũthomaga ciugo ici thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 7 mũraini wa 6 na 7, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, matukũ makwa marahanyũka na ihenya mũno, marathira itarĩ na kĩrĩgĩrĩro ona kĩrĩkũ. Kaiga atĩrĩ mũraini wa 7, Ngai ririkana atĩ ũtũũro wakwa no ihũmũka rĩmwe, na gĩkeno gĩakwa nĩ gĩkinyĩte mũthia. Rĩu nĩ ũranyona no ndũkanyona rĩngĩ, ũngĩkanjaria ngakorwo ndĩthiĩrĩire. Nĩ Ayubu ũraria na arageria kuonania ũrĩa mũtũrĩre ũhĩtũkaga na ihenya. Ũrori ũrarĩ mũnini, rĩu nĩ ũyũ, ĩĩ nĩ warĩkia cukuru, hihi nĩ ũyũ, nĩ wagĩire ciana, hihi nĩ ũyũ, ciana ciaku nĩ ciarĩkia gũthoma, hihi nĩ ũyũ, wambĩrĩria kũmeterera moke makuone. Mũhĩ mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ. Na kĩrĩa kĩnditamainaga quality ya mũtũrĩre rĩ, ti mĩaka ĩrĩa tũtũraga, no nĩ maũndũ marĩa twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio. Nĩ memories iria tũthondekaga kana maririkana marĩa tũkoragwo twĩ namo thĩinĩ wa mũtũrĩre. Nũ wahutirie? Nũ werire ũndũ agĩkena? Nũ warathimire? Nũ gakũririkana kana nũ ũkahutio atĩ ndũrĩ ho? He mũndũ waigire atĩrĩrĩ, tũciaragwo tũkĩrĩraga, na mission itũ thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ĩmwe, atĩ rĩrĩa tũkaumagara tume mũhuro wa riũa, tũgathiĩ tũgĩthekaga, andũ arĩa tũgatigana thutha nĩo magakorwo makĩrĩra. Mararĩra nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa twahutirie mĩtũrĩre yao, nĩ tondũ ũrĩa twa interactire nao, nĩ tondũ ũrĩa twarĩ kĩrathimo kũrĩ o, nĩ tondũ ũrĩa twamakenagia na ũrĩa tuongagĩrĩra value thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. My brother na my sister, nĩ ũtĩkaga kahinda karĩa Ngai akũhete rungu rwa riũa ta kĩrathimo. Nĩ ũtĩkaga o mũthenya seriously tarĩ kĩrathimo kana kĩheo ũhetwo nĩ Ngai. Kana wĩ mũndũ wa kũhĩtũka mũthenya ũgathiĩ ũyũ ũngĩ, ona ndũtaranagia maũndũ marĩa mekĩka thĩinĩ wa mũthenya ũcio. Nĩ Musa waigire ibuku rĩa Thaburi 90 atĩ Mwathani tũteithie gũtara matukũ maitũ nĩgetha tũgĩe na meciria mena ũũgĩ. Nĩ wega gũtaraga matukũ maitũ, na gũtara matukũ ti kuga atĩ nĩ ndakinyia mĩaka 20 kana 30 kana 40. Nĩ kĩũria atĩrĩrĩ, ũcio mũthenya na nĩ wathira-rĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ njĩkire ingĩkanaririkanwo? Ũkuhĩ wa mũtũrĩre nĩ ũtũteithagia twage tu kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no tũrore mũtũrĩre ũrĩa ũroka. Tũmenye atĩ tũrĩ ehĩtũkĩri, gũkũ ti mũciĩ, nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka, nĩ kũrĩ na mũciĩ kũrĩa tũigĩirwo nĩ Ngai. Mũtũrĩre waku nĩ wonanagia atĩ we wĩ mũgendi. Mũtũrĩre waku nĩ wonanagia atĩ we nĩ kwĩhĩtũkĩra wehĩtũkĩire, kana nĩ gwaka wakire na ũkĩiganĩra, ũkĩona gũkũ thĩ tũtigũtũra, atĩ nĩ to gũtũra. Mwini wa inĩrĩra rwĩmbo akiuga atĩ mũrata thĩ no, mũrata thĩ no tũtitũra, mũrata thĩ no tũrĩ agendi, mĩkeno na mĩago twendete, tũgatiga ikĩrĩo nĩ angĩ. Rwĩmbo rũu nĩndĩramenya nĩ ũrũĩ, no korwo hena irutani rĩa mbere tũngĩruta thĩinĩ wa Ayubu 7 nĩ atĩ nĩ kwĩhĩtũkĩra tũrehĩtũkĩra, tũtirĩ gũkũ thĩ forever. Ĩ mĩaka ĩyo rĩ, he handũ ĩgũkinya ũrie kaĩ yathiĩ kũ. Hũthĩra kahinda karĩa Ngai akũhete na ũgĩ, hũthĩra kamweke gaka Ngai akũhe na ũgĩ, gocithia Ngai ũrĩa wothe ũngĩhota nĩ ũndũ wa chance ĩyo akũhete. Rũciũ rũtigakorwo rũhana ũguo ũmũthĩ ũhana. Cokeria ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime, reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria na kiugo gĩaku na watũririkania atĩ tũrĩ agendi gũkũ thĩ nĩ kũhĩtũka tũrahĩtũka tondũ mũtũrĩre nĩ mũkuhĩ. Teithia my brother na my sister ona niĩ ũngĩndeithia tũgĩe na ũgĩ wa mũtũrĩre Mwathani na tũtũre na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũtĩithia na njĩra ĩrĩa ĩngĩgũkenia tondũ tũtigũtũra muoyo tene na tene twĩ gũkũ gwa kahinda kanini. Gĩtũteithie tũgĩe na ũgĩ ũrĩa tũratũra na nĩgetha tũgũteithie tũgũtĩithie na matukũ marĩa ũtũhete. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩka wega. Ndacokia ngatho na ndakena nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe na niĩ support yaku. Ngai ũrĩa wonaga marĩa mekagĩrwo hitho-inĩ agwĩke wega na agũtuge. Asanti sana, rathimwo nĩ Ngai. Thank you mũno. Nĩ thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ akwarĩria na Ngai nĩ agũtungata kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Angĩkorwo no wende gwĩtĩkĩra Jesu atuĩke Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yaku, cokera ihoya rĩrĩ thutha wakwa, uga atĩrĩrĩ, Mwathani Jesu, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũnyenda o na ndĩ mwĩhia. Ũmũthĩ, na njĩra ya gwĩtĩkia, nĩ ndamũkĩra wendo waku na ndagwĩtĩkĩra ũtuĩke Ngai na Mwathani wa mũtũũrĩre wakwa. Kuma ũmũthĩ nĩ ndahonoka na wee nĩwe Ngai wakwa. Thengiũ nĩ kũhonokia. Amen. Angĩkorwo nĩ waihoya nĩ waihoya ihoya rĩu, no nyende ũgĩe na ma atĩ Ngai nĩ akũigua, nĩ akũhonokia na nĩ watuĩka ũmwe thĩinĩ wa nyũmba yake. Ngai akũrathime, thengiũ nĩ kũnyitana hamwe na niĩ. Asanti.